Cokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩte Ngai. Ona gĩtũmi gĩa gũka gũtũthaitha nĩ ũndũ wa gũgũthaitha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe tũragerera. Wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Karibuni sana na sorry mũno nĩ kũmũcerithĩria nĩ twacerwo nĩ gĩthomo kĩu kĩngĩ. Ah, andũ a Gĩkũyũ mũrĩ andũ a bata mũno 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 na mwĩ ngoro-inĩ citũ mũno mũno mũtikaigue ũru nĩ kũmũcerithĩria. He maguta tawa-inĩ njakanage rwĩmbo namba 29. Hosanna, inai Hosanna, Hosanna mũthamaki wa thamaki. Inai Hosanna, inai Hosanna, Hosanna mũthamaki. Ndĩ mũtharaba-inĩ, Inai Hosanna, Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi ka mbere igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera we Ngai ndangĩmĩira. Mwĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ maingĩ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ Hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ona gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgombe mũhoreru, nĩgetha mahoya maitũ maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, tambũri ciũrĩte, tũgumĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ matheru, tũtuĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte, no rĩu Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, ndekĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa mahete ũcokie kũrĩ we ũtũrĩre Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩra mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire. Amen. Ihora Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokie tũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo. Mwathani, tumũra iromo citũ, Ngai Ngai we gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Thaburi ya mũthenya. Thaburi ĩrĩa yamũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaburi 30. Nĩ ngũkũgooca Jehova, tondũ nĩ ũhaicĩtie na igũrũ na ndũnareka ngenerwo nĩ thũ ciakwa. Ĩ Jehova Ngai wakwa, ndĩragũkaĩire nawe ũrahonia. Ĩ Jehova, ũrĩ gũkĩruta ngoro yakwa thĩ kwa ngoma, nĩ ũranjikariria na muoyo, ndikae kũhurũka irima, kũharũka irima. Inĩrai Jehova mũmũgooce, inyuĩ mũtĩaine nake, mũgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Amu marakara make no ma kahinda kanini, mĩtugĩre yake ĩyo nĩ ya gũtũũria mũndũ. Kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ, na rũcinĩ gũkaroka gũkenwo. Niĩ hakwa-rĩ, rĩrĩa ndabatarĩte, ndoigire ndirĩ hingo ngakĩenyenyeka. Tondũ wa mĩtugĩre yaku, we Jehova, nĩwarũmĩtie kĩrĩma gĩakwa, rĩrĩ rĩngĩ ũkĩĩgitia ũthiũ wakwa, ũkĩĩgitia ũthiũ waku ngĩmaka. Ngĩcoka ngĩgũkaĩra we Jehova, o we Mwathani Ngai, nĩwe ndathathaire. Atĩrĩ, thakame yakwa-rĩ, ĩna umithio ũrĩkũ ndatonya irima-inĩ? Tĩĩri-rĩ, nĩguo ũngĩkũgooca? Nĩguo ũrĩhunjagia ũhoro waku wa ma? Igua Jehova, ũnjiguĩre tha, Jehova ĩtĩkĩra gũtuĩka mũteithia wakwa. Rĩu nĩũrũngũrĩirie kĩeha kĩu ndĩrarĩ nakĩo, gĩgatuĩka ndũrũhĩ. Ũrĩ kũnduta nguo ya ikũnia ũkahumba cia gĩkeno, nĩgetha riri wakwa ũkũinagĩre, ngũgoocage na ndikire. Ĩ Jehova Ngai wakwa, Ithe witũ arogocwo o na Mũriũ o na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Thank you. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia mũrango wa kerĩ kwanjĩria kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka kenda. Nehemia mũrango wa kerĩ kwanjĩria kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga kenda, na nĩ ngũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mweri wa Nisani mwaka wa 20 ĩrĩa Aritashashita aakorirwo athamakĩte, o hĩndĩ ĩrĩa ndibei yarĩ harĩ we-rĩ, ngĩkĩoya ndibei ĩyo ngĩnengera mũthamaki. Na rĩrĩ, mbere ya hĩndĩ ĩyo hatiarĩ hĩndĩ ndanatuka gĩthithi ndĩ harĩ we. Nake mũthamaki agĩkĩnjũria atĩrĩ, ũtukĩte gĩthithi nĩkĩ na ndũkĩrĩ mũrwaru? Nĩngũmenya atĩ ngĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, mũthamaki wakwa, ũrotũũra tene na tene. Kaĩ gĩthithi gĩakwa kĩngĩkĩaga gũtuka nĩ ũndũ kĩ? Kuona atĩ itũũra ritũ o kũndũ kũrĩa mbĩrĩra cia ababa irĩ nĩ ikiru ihoru, ona ihingo ciarĩo igacinwo na mwaki ikaninwo biũ. Nake mũthamaki agĩkĩnjũria atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩenda kũhoya-rĩ nĩ ũrĩkũ? Tondũ ũcio ngĩhoya Ngai wa igũrũ, ngĩcoka ngĩĩra mũthamaki atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega, mũthamaki ũyũ, na niĩ ndungata yaku nĩ njĩtĩkĩrĩke nĩwe, ndekia thiĩ Juda nginye itũũra rĩrĩa rĩrĩ mbĩrĩra cia ababa nĩguo ngarĩake. Nake mũthamaki akĩnjũria atĩrĩ, na mũtumia wa mũthamaki agĩkorwo aikarĩte o hau hakuhĩ nake, rũgendo rũu rwaku nĩ rwa matukũ maigana, na ũgagĩcoka rĩ? Mũthamaki agĩkĩona atĩ nĩ wega ndekie thiĩ, na niĩ ngĩmwĩra ihinda rĩrĩa ngacoka. O na ningĩ ngĩĩra mũthamaki ũũ, atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega, we mũthamaki ũyũ rĩ, reka heo marũa ndwarĩre abarũthi arĩa me mũrĩmo rwa itũũra rĩu, ona ũndũ wa nyũmba ĩrĩa ngatonya ndũre. Nake mũthamaki akĩnjĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai wakwa arĩ hamwe na niĩ andeithie. Hĩndĩ ĩyo ngĩgĩthiĩ ngĩkinya harĩ abarũthi arĩa maarĩ mũrĩmo ũcio ũngĩ wa rũũĩ, ngĩmahe marũa ma mũthamaki. Nake mũthamaki ũcio agĩkorwo nĩ aheete anene amwe a mbũtũ cia ita, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi tũthiĩ nao. Hau nĩho ithomo rĩitũ rĩakinya. Amen. Thank you. Nĩ mwatũthomera wega na njĩra tũkũigua nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ tũkũina rwĩmbo namba 285 goca Jehova Ngai wa igũrũ. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, na ngoro yaku ĩni no mwende mũno na meciria. Ũngĩathiĩ na mbere. Thank you mũno. Ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrona kuma ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ mũrango wa gatano kwambĩrĩria kamũhari wa 11 nginya 17. Akorinitho wa kerĩ mũrango wa ĩtano kwambĩrĩria kamũhari wa 11 nginya 17. Namba cia gũtara nĩ 1311. Na nĩ tũgũthoma. Gwagĩtuĩka ũguo-rĩ, tondũ nĩ tũĩ ũrĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩrwo, nĩkĩo tũgeragia kũgucĩrĩria andũ. Ũmenyekete nĩ Ngai na ngwĩhoka atĩ hihi na ngwĩhoka atĩ hihi no ũmenyeke nĩ inyuĩ ona inyuĩ tũramuonia ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mwĩrahe nĩ ũndũ witũ, nĩguo mũgĩe na maũndũ marĩa monagwo na maitho na ti ũndũ wa ũrĩa ngoro ya mũndũ ĩtariĩ. Amu-rĩ, tũngĩkorwo nĩ kũgũrũka tũgũrũkĩte-rĩ, tũkĩgũrũkĩte nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai, na tũngĩkorwo tũhoreire meciria, tũhoreire nĩ ũndũ wanyu, tondũ wendani ũrĩa Kristo atwendete naguo nĩguo ũtũhatagĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũndũ tuonaga atĩrĩ, atĩ mũndũ ũmwe nĩakuire ithenya rĩa andũ othe, na tondũ ũcio gũkua nĩmagĩkuire othe. Ningĩ atĩrĩ, akuire ithenya rĩa andũ othe, nĩgetha arĩa matũũraga muoyo matigacoke gũtũũra nĩ ũndũ wa bata wao ene, no matũũre nĩ ũndũ wa bata wa ũcio wakuire ithenya rĩao agĩcoka kũriũka. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, kuma rĩu tũticoka gũtarania ũhoro wa mũndũ na njĩra ya ũmwĩrĩ, no gwagĩtuĩka kwĩ hingo twataranagia ũhoro wa Kristo na njĩra ya ũmwĩrĩ-rĩ, rĩu tũtigĩte gũtarania ũhoro wake na njĩra ĩyo. Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo, nĩagũrũkĩte nĩagarũrũkĩte agatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ. Maũndũ marĩa ma tene nĩmathirĩte, na atĩrĩ, nĩmatuĩkĩte mangĩ merũ. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Kwĩ Mwathani. Thank you mũno, Nelly, nĩ gũtũthomera wega ũndũ tũkũigua. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũnyitane na Kristiano thĩ yothe tumbũre wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Karatathi namba 10. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe, na akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru Mũgathoriko, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani, tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ tondũ tũragera matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie tũhonokie ũũru-inĩ. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtano wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo ya thaumu. Ngai mwene hinya wothe, twagũthaitha ũrore na tha andũ aku nĩgetha mathagwo nĩwe nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũnene, na mĩĩrĩ yao ĩikaragio wega nĩwe, o namo maroho mao maikaragio wega o ũguo hingo ciothe nĩwe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thara ya kerĩ ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Twĩ hamwe mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene. Nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ o na ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa twa nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Amen. Mahinda maya tũkũhe kwaya magoce mwathani, na ithuĩ tũiguĩre wega hau makĩgoca mwathani. Karibuni kwaya, kei tũmahũre rũhĩ. Kwanja ũmũthĩ nĩ athaka mũno, nĩwona me haha, na rĩu ona nĩ kũrainĩka kanitha-inĩ, ona kũrakĩinĩka nĩ gũikara haha. Karibuni sana, karibuni sana. Amen, amen. Thank you muno mwathani amũrathime nĩ kũina wega na kũgoca mwathani na mĩgambo mĩega. Gaka nĩ kahinda karĩa ĩra mũrata waku, gaka nĩ kahinda karĩa. Eni, praise and worship mwĩ hau. Ukai ukai tugoce Mwathani. Haleluya. Turugame nigetha tugathiririe Ngai witũ tondu ni arabatara rugoco ruothe. Bwana asifiwe. Twarora irĩma-inĩ, twarora njũĩ-inĩ, tukona magegania mwa Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩ mũkenete nĩ Ngai? Nĩ muonete magegania make? Haleluya. Tuhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya ngaima thĩ. Nake nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, Nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha ĩrĩ ũmenyete o ta Zakayo. Kĩega gĩ ciothe, na ũrĩa wĩnakĩo ena mũnyaka, tondũ nĩaigĩirwo igai matu-inĩ. Atĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, Nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa kwĩ nduma nyonaga ũtheri, mathĩna moka ndigagwo mĩago, ingĩtumĩra imakania cia thĩ, Caitani onaga ahana ta mwaki, ĩni nĩahete kĩndũ kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nĩ ndigũkũhoya maingĩ Mwathani, No nĩ ndahoya ũnjikaragie ndakinya gwaku tene na tene. Jesũ nĩahete kĩndũ nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo, mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nĩ nĩahete kĩndũ kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo, kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndambararia moko makwa ndagooca rĩtwa rĩaku, Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyuie, nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, hana rĩrĩa rĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma, na ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ, mwehererie kĩnyũrũri kĩa mũiru wa Penina, ngĩmũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩ ndakũgoca Mwathani, nĩ ũteithagia ngoro yaku hĩndĩ ĩrĩa wetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, rĩrĩa Paũlũ na Sila maikire korokoro, igacokia kũhunjia andũ matikahonoke. Okire kĩmũrathimo kĩmũ ndĩna ũgeria nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ rĩrĩa wetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũ ĩrĩa wĩ hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke, kũria nĩ wĩharĩirie ngoro-inĩ yaku. Mahĩndĩ matananoga tiga nĩwe tũkĩrĩkĩ tũngĩrĩa tũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matananoga tiga nĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa tũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ tiga nĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa tũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ nĩgũkena nĩgũkena ihinda rĩrĩa mũrĩ mahĩndĩ matananoga nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrĩ mahĩndĩ matananoga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ wendo ta ũcio waku gũtirĩ ta ũcio waku gũtirĩ wendo ta ũcio waku gũtirĩ wendo ta ũcio waku gũtirĩ thayũ ta ũcio waku gũtirĩ ta ũcio waku gũtirĩ thayũ ta ũcio waku gũtirĩ thayũ ta ũcio waku Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩ twakwambararia nĩ twakwambararia Jehova nĩ twakwambararia mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩ twakwĩnyihĩria nĩ twakwĩnyihĩria Jehova nĩ twakwĩnyihĩria mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩ tũgwetereire nĩ tũgwetereire Jehova nĩ tũgwetereire mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩ tũgwetereire nĩ tũgwetereire Jehova nĩ tũgwetereire mawĩko maku nĩ manene aria na Jehova ũmwĩre nĩ ũmwetereire ũmwĩre rĩtwa rĩake nĩ inene ũmwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ take e hamwe na ithuĩ nĩ tondũ harĩa erĩ magomanĩte nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake akoragwo hamwe nao e haha etereire ũmwarĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũmwarĩria nake nĩ egũkũigua Jehova nĩ twakwambararia Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Waonana waku nĩ wa magegania Mwathani, nĩtũkuona ta wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwĩhokeku Jehova. Hamwe na macio Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũkumia rĩtwa rĩaku rĩega ma. Ngai Ithe witũ, rwĩmbo rũu twaina atĩ tiga nĩwe ithuĩ tũtiũĩ tũngĩrĩa ũ Mwathani. Ĩ rĩu tũngĩtanagia na ũhi we baba ũiyũrĩtwo nĩ tha. Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha ona gũtuonera kamweke ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ithe witũ, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twaiga nĩ wega. Nĩ wega kĩgongona kĩa ũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũke Ngai Ithe witũ nĩgetha tũkwĩre nĩ wega. Nĩ twagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe, mũthamaki mwega Ngai. Thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku kiugaga atĩ Mwathani mwega Ithe witũ tũhoe na nĩ ũgũtũhe Mwathani. Ithe witũ, kiugo gĩaku kiugaga tũringaringe Mwathani na nĩ ũgũtũhingũrĩra Mwathani. Nĩ ndĩna ma Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũraringaringa gwaku Mwathani. Ithe witũ, nĩ tũĩ Ngai mwega, twaringaringa gwaku nĩ ũgũtũhingũrĩra. Twanathiĩ kwa andũ Mwathani Ithe witũ makaga gũtũhingũrĩra Mwathani, na matũhingũrĩra Mwathani magatũcambia. Nĩ tũragũcokeria ngatho kĩgongona kĩa ũthingu tondũ we Mwathani Ithe witũ watũhingũrĩra kĩrĩa ũgũtũhe. Kiugo gĩaku kĩroiga we wĩ mũcamo ũtathiraga. Ithe witũ, kĩrĩa ũgũtũhe Mwathani tũgũtũra tũrĩ arathime. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa muoyo nĩ tondũ twaringaringa gwaku Mwathani Ithe witũ, ĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Ngai mwega, nĩ twaringaringa gwaku nĩ tondũ wa ciana citũ Ngai. Nĩ twaringaringa gwaku Mwathani Ithe witũ nĩ tondũ wa athuri aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ twaringaringa gwaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ tondũ wa atumia aitũ Mwathani Ngai wakwa. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio Mwathani tondũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa Ngai Ithe witũ we wakuĩrĩire na ũgĩtũhe Ngai Ithe witũ kĩrĩa warĩ nakĩo kĩa goro mũno, Jesu Kristo. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ tiga nĩ Jesu ithuĩ tũtingĩraina. Na nĩkĩo Mwathani, kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkwenda kũririkana kanitha waku mũtheru ũrĩa Ngai Ithe witũ kũhunjagia na mana hatarĩ nganja, nĩgetha Ngai Ithe witũ ngumo yaku ĩthiĩ na mbere na kũhunjio Mwathani, na wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ kũrathima andũ arĩa matũtongoragia thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, na nĩgetha Ngai Ithe witũ maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku rĩrĩa rĩtathiraga, na nĩgetha rĩrĩa moya moko mao na igũrũ Ngai Ithe witũ gũtũrathima, kĩrathimo kĩu gĩgatuĩka kĩo Ngai wa muoyo. Twagũthaitha mũthamaki wa muoyo wĩtĩkĩre kũririkana particularly parish ĩno itũ ya All Saints Limuru. Wĩtĩkĩre kũririkana archdeacon witũ Mwathani, ona arĩa mateithanagia nake mũthamaki wa muoyo Ngai. Twamagweta mbere yaku Mwathani Ithe witũ, twambĩrĩirie na Reverend Campbell na family yake Mwathani, ona family ya evangelist witũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ na andũ ake mũthamaki wa muoyo Ngai, ona marĩ leaders aitũ Mwathani mwega Ngai, arĩa Mwathani Ithe witũ magũtungataga Ngai Ithe witũ na kwĩrutĩra kũnene mũno Ngai. Maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ũthingu hamwe na family ciao. Na kũngĩkorwo Mwathani Ithe witũ ndungata ici, ũngĩkorwo Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna ihoya marũgamĩtie mbere yaku Ngai Ithe witũ, nĩ tondũ wa thakame ya mũrũ gwĩtĩkĩra kũmaigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmaitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku rĩrĩa rĩtathiraga. Tũgũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ ona wa Kristiano arĩa tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ona ithuĩ Mwathani Ithe witũ ũkĩmacerera Mwathani Ngai, ndũkae gũtũhĩtũka. Amwe aitũ Mwathani Ithe witũ tũrĩ arwaru, angĩ Mwathani Ithe witũ nĩ kũrwaria, angĩ Mwathani Ithe witũ nĩ kwaga, angĩ Mwathani Ithe witũ ona nĩ gũkuĩrwo, angĩ Mwathani Ithe witũ Jehova Ngai nĩ moritũ Ngai Ithe witũ ma kũu mĩciĩ kũu tũikaraga. Mwathani, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkae kũhĩtũka Akristiano aya a gũkũ gwitũ All Saints. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũthamaki wa muoyo nĩ tondũ nĩ wonire nĩ wega gũtũiga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte thikũ igĩrĩ ithirĩte Mwathani Ithe witũ, na kiumia kĩu kĩrathirire nĩ ũgegetie ngoro citũ. Kiugo gĩaku kiugaga Ngai Ithe witũ we nĩwe ũtumũraga igũrũ Mwathani mwega Ngai, we nĩwe ũtothoraga matu Ngai Ithe witũ magaitĩrĩria thĩ ĩno maĩ, na Ngai Ithe witũ ĩgatũhũnia. Nĩ tũragũcokeria ngatho. Tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku kĩgongona kĩa ũthingu? Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mbura, tondũ nĩ tũrakũhoete twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani, tondũ ciothe nĩ ciaku Mwathani. Ũrĩa wĩkĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka Mwathani, gũtirĩ Mwathani mwega. Ũngĩ ũngĩka ũrĩa wĩkĩte nĩ twagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani nĩ gũtũhe mbura Mwathani. Na nĩ tũrenda gũcokia ngatho tondũ gũtũhe mbura ya kĩmera. Nĩ tũrenda gũcokeria ngatho tondũ mbura ĩno ndĩgũtuĩka ya mũiyũro. Nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ tũkũgetha. Nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ tũkũrehe magetha kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũragũcokeria ngatho tondũ we wĩ Ngai. Mwathani Ithe witũ andũ nĩ mararemetwo. No we Ngai Ithe witũ we nĩ ũhotaga. We nĩ ũhotaga gatũrũme ka Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Nĩ tondũ nĩ ũhũnĩtie nyamũ cia gũkũ thĩ ĩno. Na Ngai Ithe witũ ũgatũhũnia ithuĩ andũ arĩa wendete mũno. Na rĩu Ngai mwega tondũ nĩ ũiguaga tha. Kũrĩa mbura ĩno ĩtarĩ ĩrakinya Mwathani, mĩkinyie na wĩgocithie nayo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani mwega, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩ ũtũrekeire mehia, na nĩkĩo Mwathani ũrathiĩ na mbere gũtũrathima. Tũkiuga atĩa twĩ mbere yaku Mũthamaki wa igũrũ, no tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio Jehova Ngai, tũthathaiye rĩtwa rĩaku Mwathani, twakũgoca na twagũkumia Mwathani, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ ũtũiguaga rĩrĩa twarũgama haha Ngai Mwathani nĩ ũtũiguaga. No twage kũiguo nĩ andũ Mwathani, no Ngai nĩ ũtũiguaga. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa atumia aitũ, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩciĩ kũrĩa tumĩte na mathĩna makuo Mũthamaki wa muoyo, mothe twamaneana mũtharaba-inĩ wa Kristo. Wĩtĩkĩre gũtũtongoria na gũtũtungata Mwathani. Na rĩu Mwathani tũtiriũkaga nyũmba yaku ta mũtugo Ngai, nĩ tũkwenda ũtwarĩrie tũkiuma gũkũ Mwathani. Aria na ngoro citũ Mwathani, aria na mĩtugo itũ Mwathani, aria Mwathani Ithe witũ na ithuĩ, aria Mwathani tondũ nĩ tũkire Ngai. Tũtinoka nĩgetha tuonwo Mwathani, tũtinoka nĩgetha tũtaranĩrio Ngai, tuoka Mwathani nĩgetha tũtaranĩrio kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ. Tũrathime tondũ nĩ ũtũraga muoyo Ngai mwega. Nĩ tũkwenda kũririkana cell citũ Mwathani mwega Ithe witũ nĩ tondũ wa mũthenya wa kiumia Mwathani. Ũririkane cell 1 Mũthamaki wa igũrũ, ũririkane cell 2 Mwathani na atongoria kuo, ũririkane cell 3 na atongoria kuo, ũririkane cell 4 na atongoria kuo, na nĩgetha Mwathani tũkĩrehe ngatho citũ mũthenya wa kiumia Mwathani Ithe witũ ũkaigua ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu. Wega Mwathani Ithe witũ nĩ tondũ wa gũtũigua. Na rĩu Mwathani Ithe witũ hau tũkinyĩtie service ĩno na harĩa tũtigĩtie Ngai, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Naguo Roho Mũtheru waku Ngai Ithe witũ nĩguo twahoya, nĩgetha aikare na ithuĩ na aikare agĩtũikaragia Mwathani. Naguo mũhuhu wa ngoma Mwathani Ithe witũ Ngai, na mĩhehu ĩrĩa yumaga gwa Shaitani, nĩ twakanja na twakararia wĩra wothe wa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nĩ tũmenyete ithuĩ twĩ thigari ciĩ mbara-inĩ, na rĩu tũngĩaga kũraganwo nĩ tũkũragwo. Nĩ tũrenda Mwathani Ithe witũ gũkararia na gũkanja wĩra wothe wa Shaitani, mĩhuhu yothe ya ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithe witũ, hinya wothe wa Shaitani wĩ rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Ngai mwega, tũigue kĩroko kĩa ũmũthĩ no cemanie na mabataro ma ngoro citũ, nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Ũrathime na ũtwĩke wega Ngai, tondũ we wĩ Ngai mwega, nĩ wĩkĩte magegania tũtingĩhota gũtarĩria. Thengio, nĩ wĩkĩte magegania tũtingĩhota gũtarĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega, nĩ wega Mwathani. Nĩ twakũgatha Ngai wa igũrũ. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga. Haleluya, haleluya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩ, ndingĩhota, ndingĩhota gũtarĩria. Jesu nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte, nĩwĩkĩte magegania. Amen, amen, haleluya. Mwathani arogocwo. Jesu akĩaria na mũtumia Mũsamaria amwĩrire andũ arĩa magocaga na mahoyaga Ngai mamũhoyaga na ma na roho. Haleluya. Kũhoya na ma na kũgoca Ngai nĩguo mwamũgoca. Rũgoco rũroima na kũu, rũrouma na kũu, rũrakunũka na kũu. Haleluya. Na roho. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha rĩu tũgoce Ngai na ma na roho na icunjĩ cia ikũmi na magetha ma mbere na ngatho. Nĩkĩĩ wĩnakĩo ũtaheirwo? Kũgocithagia Ngai na kĩrĩ nakĩo. Na meciria. Kwere nĩ ndaheirwo, kumbũra kĩ nĩ ndaheirwo, indo ciakwa ĩno mũramati na Geithia cithagie na kĩrĩa gĩothe. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Ithe witũ mũtugi na mũigua tha, kwenda kwa ndungata ici ciaka mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku mũthamaki mwega. Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ gwathĩka mathĩkĩte makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmahete. Nĩ tũkwenda kũmahoera kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na wathĩki ũyũ mũthamaki mwega, kĩrĩa kiuga Ithe witũ wa matu-inĩ atĩ nĩrĩo tũkũmagĩra memenyi na tũkũmĩra indo iria ithũkangagia ũtonga ũrĩa ũtũhete. Na rĩu Ithe witũ wa matu-inĩ, ũgitĩre nginya bamĩrĩ ciao mũthamaki mwega, naguo wĩra wa moko ma wĩtĩkĩre ũmarũmĩrie Ithe witũ wa matu-inĩ. Twahoya mathereme na magacĩre, Ngai mũnene na mũtugi, tũrĩa maandĩko maku moigaga atĩ tũkũgeria Ithe witũ wa matu-inĩ tuone kana ndũgũtũhingũrĩra ndirica ciaku cia na igũrũ mũthamaki mwega. Aya mahingũrĩre tondũ nĩ kũrĩ mabataro mambararĩtie na kũrĩ Mwathani, nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmahingĩria. Gwathĩka kwao kũrotuĩka bungũro Jehova Ngai ya kũhingũra mĩrango ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩhinganĩte ya mĩtũrĩre yao na ya bamĩrĩ ici ciao. Kĩmarathime no matũrire wega waku wa hingo ciothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Mwathani Ngai Ithe witũ amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra kũhingia maandĩko make ũrĩa moigĩte. Ndĩrenda gũcokia Ngai ngatho mũno nĩ gũtũrehe gũkũ nyũmba-inĩ yaku yake tũrĩ agima na tũrĩ ega, nĩgetha tũmũgoce na tũmũkumie na tũigue ũrĩa arenda gũtwĩra. Nĩ tũrĩ na mũgeni, angĩkorwo wĩ mũgeni tangĩthiĩ ũguo, angĩkorwo wĩ mũgeni, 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 mũgeni. Aha, thank you. Angĩkorwo ndwĩrĩga, kĩngeithie ũguo angĩkorwo ndwĩrĩga. Ndwĩrĩga, wake ndwĩrĩga. Karibuni sana nyumbani. Gũkũ nĩkuo mwagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ ũmũthĩ, nĩgetha mũigue ũguo mũraigua. Nĩ mũrona haha mbere ũrĩa he hathaka. Nĩ hathaka? Kwanja haha ũguo. Nĩ wega mũno kwaya nĩ gwĩtĩkĩra gwathĩkĩra mũtungatĩri Ngabo, mwĩtĩkĩra gũka gũikara haha rĩu nĩho hanyu. O ta ũguo mwerirwo Sunday. Haha nĩho hau hanyu. Mũtiraigua nĩ kũrathiĩ wega rĩu, nginya rwĩmbo nĩ rũroka, nĩ rũrathiĩ wega. So Mwathani amũrathime mũno. Na ithuĩ twĩ haha, wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ mũno. Mũno, mũno, mũno. Angĩkorwo no wende gwĩka ũndũ nyũmba-inĩ ya Ngai, maũndũ nĩ maingĩ mũno. Mathomo, maũndũ nĩ maingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩguo kũ-own, kũ-own na gũkũra thĩinĩ wa kũ-own kũu. Na ũkahota kuga gũkũ nĩ gwakwa kana gũkũ nĩ gwitũ. All Saints nĩ gwakwa na nĩ gwitũ, and nobody can tunya. Ũguo nĩguo kũ-own. Nĩ ta ũrĩa ũnĩte gwaku mũciĩ na ũrĩa ũkũgitagĩra, ũrĩa ũigaga njora hau atĩ nĩgetha mũici angĩũka, Peter, ithe wa Kanjabi, ũrĩa wĩbangaga atĩ mũici angĩũka tondũ nĩ gwaku, nĩ gwaku, nĩ gwaku Elizabeth, githĩ tiguo? Nĩ gwaku, ndũkareke kuona ũndũ ũgĩthũka wĩkuo. Mwathani arogocwo. So karibuni sana ũmũthĩ, mũtungatĩri witũ ndarĩ hamwe na ithuĩ. Tigire ngeithi ciake, mũciamũkĩre nĩ cianyu. Nĩ mwamũkĩra ngeithi cia chidikoni witũ? Eh, ona mũtungatĩri Ngabo ndarĩ hamwe na ithuĩ. Ah, e wĩra-inĩ kũrĩa Limuru Girls onake nĩ atũmire ngeithi. O ta ũrĩa mũrona twĩna twĩ full house lay leaders tiga rũgama hau ũguo tukuone. Amen. Olive. Mũhunjia witũ na Bwana Yesu awabariki sana sana. Nigetha tuigue kiugo kia Mwathani, kiugo gĩaku Ngai, rwĩmbo namba 66, rekei tũrũgame. Kiugo gĩaku gĩtũũraga na hinya. Arĩa metĩkĩtie nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa gĩgatũmĩrĩria. Mwathani aria na ngoro citũ mĩaraho ĩno mĩega nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũcoke gũtũiguithia wendi waku na mũbango waku kũrĩ o ũmwe witũ. Twakĩambararia ngoro citũ na kũrĩ kuona atĩ Mwathani mwega nĩ tũkwambararĩtie tũgagũtũgĩria tũgagũthathaiya na ningĩ nĩ tũkũmenyithĩtie mabataro maitũ mũthamaki mwega. Twakĩambararia ngoro citũ na kũrĩ we waranĩria hamwe na ithuĩ. Niĩ na niĩ ndungata yaku Mwathani mwega ũkĩarĩria andũ aku onani ndahoya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũnjarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩ ega? Njĩka ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Thengiũ kwĩ Ngai. Tũgũkenera Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ na nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩo giki nokĩo kĩngĩtũria mũndũ muoyo. Njĩtagwo Michael mũbĩno wa Waiharo. Ĩro ĩno mĩega ndĩna gĩkeno gĩa Kristo thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ũndũ nĩ ahonoketie na akahe wega wake wa hingo ciothe. Ndikinyanĩire ndĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kwĩrutanĩria ndĩrerutanĩria rwe mbara ĩno njega ya wĩtĩkio amu nĩ njũĩ atĩ no ngahumbwo thũmbĩ ya ũtoria nĩ tondũ wa gũtoria. Bwana asifiwe. Amu nĩ ũndũ ũmwe njũĩ na ndirĩ hingo ngariganĩrwo nĩ ũguo atĩ kĩheo gĩtiheagwo mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie ihenya no kĩheo kĩheagwo mũndũ ũrĩa wambagĩrĩria ihenya nginya akahutia karũrigi. Haleluya. Niĩ nĩ nduĩte itua nĩ ngũtindĩkana na ihenya rĩrĩ na thabarĩ ĩno nginya hutie karũrigi hotanĩte. Bwana asifiwe. Ngwenda kũgayana na inyuĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia mũrango ũcio wa kerĩ ta ũrĩa tũthomeirwo na mweri ũyũ gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩa mũico tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa Kwĩgwatĩra na gwĩtagwo atĩa? To own, to support and to grow. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩraria ndagĩka cia mũico nĩgetha tũthiĩ tũhanĩte ta tũgũtiriha mweri ũyũ. Maũndũ maingĩ nĩ marĩa marĩtio megiĩ ũhoro ũyũ wa kwĩgwatĩra ũndũ ũyũ, nĩgetha ũtuĩke waku, wĩgwatĩre kanitha wa, wa All Saints ũtuĩke waku na ũcoke wĩheane nĩgetha ũtuĩke wa kũgacĩra na gũkũranĩra na kanitha ũyũ. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, kĩũria gĩakwa kana ũmũthĩ muoroto wakwa nĩ kĩũria ndĩroria kĩrĩa ndũrabatara wĩcokerie, niĩ ndũkanjokerie. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu gĩgwĩkĩraga hinya nĩgetha ũhote kwĩgwatĩra na ũhote gũtungata nĩgetha tũkũranĩre na kanitha wa All Saints? Bwana asifiwe. Na Gĩthũngũ, what inspires you to own, to support and to see the growth of All Saints? Mwathani arogocwo. Ũgĩcũthĩria mũndũ ũgwĩtwo Nehemia, mahinda marĩa athire kana onire rũthingo nĩ rũmomoku, ona akĩona ihingo nĩ igwĩte, ngoro-inĩ yake nĩ aiguire athagathagĩka na akĩigua tu hatirĩ mũndũ ũngĩ ũbatiĩ kuoya jukumu ya gũcokanĩrĩria thingo na ihingo icio ciamomokete. Koguo ũndũ wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Nehemia ekire nĩ egwatĩire ũndũ ũcio ũgĩtuĩka wake. Nawe wĩgwatĩire nĩ tondũ wa kĩ? Ndĩrenda kuga atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ũndũ wa mbere, nĩgetha ũhote kwĩgwatĩra na ũhote gũtungata nĩgetha ũkũranie na kanitha wa All Saints, no mũhaka ũgĩe na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe. No mũhaka ũgĩe na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Ũgwĩtigĩra Ngai nĩkĩ? Tondũ wa ũndũ ũmwe, atĩ maũndũ mothe mekagwo rĩ, nĩ kũrĩ mĩcara ĩheanagwo. Haleluya. Rĩu kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ gĩkĩ, ũkwenda kũheo mũcara nĩ andũ a thĩ ĩno ĩ, kana ũkwenda kũheo mũcara nĩ Mwathani? Bwana asifiwe. Tondũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mũcara, kũndũ guothe kwĩna kĩ? Kwĩna mũcara. No mũndũ ũgwĩtwo Nehemia ndaririkanire atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ matũrĩte bũrũri ũcio. We onire tu ũhoro ũcio na akĩona Ngai ta aramwarĩria. Na noguo ingĩhoya nani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na rĩ ngorwo Ngai no agũteithie wone atĩrĩrĩ, ũthii wa na mbere rĩ wa kanitha wa All Saints rĩ nĩ wakwa ndĩ wika kĩũmbe. Haleluya. Tondũ ũguo noguo rĩrehe the difference ĩrĩa Ngai aratũtanya nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũyũ wa kũramata ũtungata ũyũ Ngai atũhete. Ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ mothe marĩa mekagwo rĩ, Ngai nĩ amaguũragia. Haleluya. Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ amaguũragia. Na nĩho Nehemia ndĩciragia eyũririe atĩrĩrĩ, kũngĩkanaguũranĩrio gũtuĩke nĩ ndonete rũthingo rũrũ rĩ, na ngĩaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai rĩ, ngarũgama ha? Bwana asifiwe. Koguo igũrũ rĩa gwĩtigĩra Ngai rĩ, harĩ ũndũ ũmwe wa mbere Nehemia amenyire, atĩ nĩ kũrĩ kĩheo kĩheanagwo nĩ Ngai. Nawe akiuga ekwenda kũheo kĩheo nũ? Nĩ Mwathani. Akiuga nĩ kaba ingĩonwo nĩ Mwathani na ndikonwo nĩ andũ, tondũ andũ no thikũ igĩrĩ macoke magarũre maũndũ. Bwana asifiwe. Jesu ndamaheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, akĩmariũkĩria ithua na akĩmathondekera maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩ mega, ĩ tiguo? No no maugire atĩa? Makĩmũringithania nao, makiuga atĩ mohorerwo ki mũtunyani, atĩ nĩ wao, nĩwe mamenyere, nĩwe mamenyerete ũyũ, ona tũtimenyaga kũrĩa aumire. Makĩmũthinĩka, makĩmũthinĩkania. Ta kamenya kaba kwendwo nĩ Ngai, kaba ũngĩruta wĩra Ngai akũhe kĩ? Mũcara. Ũndũ ũrĩa wangĩ naguo gatagatĩ-inĩ ga gwĩtigĩra Ngai rĩ, na haha nĩho he ihoru rĩingĩ mũno rĩ, ngĩthoma Roma 14 kamũhari ka mbere rĩ, nĩ karũmbo kainagwo tene ndakũrire gakĩinwo nĩ Arusha Choir, getagwo atĩa? Na kila mtu atatoa atauchukua siku hiyo inaku na kila mtu atatoa habari za everyone. O ũmwe witũ nĩ akaheana ndeto kĩ ciake. Na rĩmwe nĩ ndĩcũranagia atĩrĩrĩ, Nehemia rĩ, ngwĩciria acũthĩrĩirie akiuga atĩrĩrĩ, kũngĩkanekĩrwo ka video nyone ngĩhĩtũkĩra haha thingo ici imomokete rĩ, ĩ ndigagĩconoka mũno, na gũkorwo nĩ na hihi gũkorwo nĩ ngorio njuge ndirĩ ũndũ ndonete. Na rĩu rĩ, ũhoro ũcio ũrotwĩkĩra guoya na ihoru, tondũ video nĩ igeka atĩa? Nĩ igekĩrwo. Yaku nĩ ũgeterera kinya mũico kana ũkera Mwathani ũtiga gũtwarithia hangĩ, ke ndĩbange tondũ nĩ ndĩramenya gwakwa nĩkũ. No korwo no wĩtigĩre Ngai, ndũngĩtigĩra video yaku ĩngĩka atĩa? Ĩngĩkĩrwo. Bwana asifiwe. Ũndũ wa kerĩ, nĩgetha ũhote kwĩgwatĩra na gũtungata na gũkũranĩra hamwe na kanitha wa All Saints, no mũhaka wendo wa Ngai ũgũtorie. Bwana asifiwe. No mũhaka wendo wa mũtharaba ũgũtungatĩre. Rĩmwe ndĩyũragia ũũ ĩ, wendo wa mũtharaba, ngeyũria kĩũria kĩmwe. Rĩu nĩ twaina biũ, twagoca, twagoca, twagoca. Ũhoro ũcio nĩ mwega wa kũgoca, no he nyĩmbo imwe cinagwo ngacũthĩrĩria mũndũ ainĩte ngoria igũrũ ũcio no wama. Ti ti mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩ hakuhĩ gũkinya. Ngoria rĩu rĩ, uria rĩ, wiki ĩrathirire ĩrarĩ kũ yothe tondũ ndaiga mũthenya ũrĩa mũnene eriragĩria. Ũcoka ũkaigua ũngĩ rũngĩ rwa Gĩthweri, rũu nĩ rũrũmakagia mũno. Ti ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ngoria kiumia kĩgima rĩ, maajabu marĩkũ mekĩkĩte? Ĩ nĩ marĩkũ mau mekĩkĩte woka kũtwĩra mũthenya wa Sunday? Hena ũhoro wa wendo wa mũtharaba thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Haleluya. Rĩmwe tiga kwĩhĩngĩca ũgĩtũhĩngĩca, tondũ akorwo wendo wa mũtharaba ndũrĩ ho, ĩyo ĩngĩ wĩnayo nĩ concert. Nĩguo ndaigua mwarimũ ũmwe wa Sunday akĩnjĩra, na ti Peter, atĩ nĩ concert. Kĩrĩa ingĩkĩhoya no kĩmwe, wendo wa mũtharaba ũgĩe thĩinĩ witũ. Haleluya. Tondũ rĩrĩa wahotwo nĩ wendo wa mũtharaba, thamiri yaku nĩ ĩgũtũra ĩ muoyo. Bwana asifiwe. Na nĩ ũrĩririkanaga, ndĩreka ũũ nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe. Waririkana kĩheo nĩ muoyo, ũkagĩa na hinya. Bwana asifiwe. Wa gatatũ, ũkagĩa na hinya waririkana we nĩ weũ thĩinĩ wa ũthamaki. Bwana asifiwe. Mũini wa rwĩmbo ainaga akaiga atĩrĩ, atĩ rĩrĩa ndarĩ ta kana ndekaga kĩ, na rĩrĩa ndatuĩkire mũndũ mũgima ngĩka atĩa? Nĩguo ndĩrenda kuga atĩa? Kũhonoka kũrĩ ũndũ kũrehaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Bwana asifiwe. Andũ a gĩthũngũ ngũmeraga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ndahonokire nĩ nderaga Mwathani he maũndũ maingĩ ngwenda ngarũrĩre. Nĩ ndamwĩraga nĩ ndĩrenda kwerũhio, na to kwerũhio ngoro-inĩ, ona na gũkũ igũrũ ĩ ngĩe na riri ũhanaine na ũthamaki ũrĩa njĩkaga atĩa, njaragia ũhoro waguo. Aguo ngũmeraga atĩrĩrĩ, atĩ kĩongo gĩakwa kĩerũhe. Bwana asifiwe. Ti kĩgĩe mbuĩ ta kĩa maitũ, ta kĩa maitũ ĩhĩ, ti kĩgĩe, ti kwerũha kũu mĩcirĩrie yakwa. Haleluya. Ĩ nyanjie gwĩciria ta mũndũ wa ũthama wa ũthamaki, tiga gwĩciria ũreciragia rĩrĩa warĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu wĩcirie ta mũndũ wĩ ũthamaki, ũthamaki-inĩ ũngĩ wa goro na wa gwĩka atĩa, na wa gũtũũra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ, ĩ ũngĩhutia ũguo wahota kũthothokerwo maũndũ mangĩ, ũragia ĩnjĩrĩirwo nĩ ciao ndagerera haha, na ĩkorwo nĩ nduire ndinona. No rĩrĩa wagĩa na kwerũhio ngoro, ũgathira kĩ, ũgathira makoro, ĩtiguo? Ũkaheo ngoro njega, ĩtiguo? Ĩho njororo ta kĩ, ta nyama ĩtarĩ na kĩ, ĩtarĩ na gĩkimithi kĩho. Nĩ kwĩ andũ me gĩkimithi ũguo nginya gũkũrora ũguo ũkaigua ndũngĩenda gũcokia maitho na hau. Ti maitho marakũrora, nĩ ũru ũrĩa wĩ kĩ, wĩ ngoro. Noguo tiguo andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo. Ithuĩ nĩgetha tũhote kwĩgwatĩra na tũhote kũruta wĩra ũyũ, ĩ ũyũ wa kũnyitĩrĩra, no mũhaka ngoro citũ icierũhe. Haleluya. Nĩgetha Ngai witũ atũtungate. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũgĩe na rita rĩa kũririkana atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ, nĩgetha wĩra ũyũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Wa mũico na tiguo mũnini mũno rĩ, no mũhaka wĩkage kana ũrute wĩra ũyũ ũkĩririkanaga atĩ nĩ Mwathani wĩtanĩte. Haleluya. Ngwĩraga andũ a gĩthũngũ atĩrĩrĩ, ndutaga wĩra wa ũhunjia na kĩo kĩingĩ mũno tondũ ti wĩra ndokire. Haleluya. Na ahunjia arĩa mokĩte thutha ũyũ, na nĩ ndĩmeraga mandekere, nĩ manegenaga mũno na maga complain. Nĩ kũu kũnegena, ĩ nĩ manegenaga mũno, makanjũria atĩrĩ, nĩkĩ brother we ũtanegena? Ngamera niĩ ti wĩra ndokĩte, niĩ nĩ gwĩtwo ndeti, niĩ ndarĩ wĩra ngĩrwo ndige, ngĩrwo njũke. Rĩu angĩkorwo we nĩ wĩra wokire, no mũhaka ũkĩhũre inegene, tondũ kwa Ngai ndarĩ handũ etaga andũ maikarĩte atĩa oro ũguo. Koguo rĩ, no mũhaka ũkorwo wĩha No mũhaka ũkorwo wĩ handũ ũkĩruta wĩra. Tondũ mũini wa rwĩmbo karwĩmbo kangĩ kainagwo nĩ nĩ ũinaga nĩ mũgũrĩ ũinaga ti when he calls me I will answer, when he calls me I will answer, when he calls me I will answer, I'll be somewhere working for my Lord. Yes, niĩ ndakaga nyũmba iria cikaragwo nĩ andũ. Haleluya. Mwathani akĩnjĩra icio nĩ njiganu, ũkotungatagĩre ngoro icio. Haleluya. Ndĩrenda kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndũngĩhota kũruta wĩra ũyũ wa Ngai ũtarĩ mwĩte. Tiga kũwĩringĩrĩria korwo ndũrĩkĩte atĩa, ndũrĩkorwo ndũrĩ mwĩte. Tigana nakĩ, tigana naguo, tondũ nĩ ũgũtũthumbũra mũno. Ĩ nĩ ũgũtũthumbũra, o gũtũthumbũra tu. Ĩ Ngai atũteithie tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ na ũndũ wa kwĩgwatĩra na kũtungata wĩra ũyũ nĩgetha tũkũranĩre naguo, twĩre Mwathani atũteithie tũkorwo nĩ atwĩtĩte nĩgetha tũtuĩke a kũrĩkĩria. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, kei ndĩkie na ciugo ici njuge atĩrĩrĩ, Mwathani atũteithie gwĩthuthuria thĩinĩ wa ngoro citũ na mwĩto witũ, tũrore kana nĩ twĩtĩkarĩte nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ, kwĩra Ngai atũhe hinya mwerũ nĩgetha harĩa tũragondereire na harĩa tũrahwererekeire twarahũke rĩngĩ, na nĩgetha mũthenya wa Sunday, tondũ nĩguo kwĩna family Sunday kana family Thanksgiving Sunday, tũgoka tũrĩ ithuothe na tũtikanatige mũndũ mũciĩ. Bwana asifiwe. He mũndũ ũmwe waragia ũru mũno, oigaga atĩrĩrĩ, atĩ igongona ta rĩu rĩ, atĩ ti rĩa gũtũmwo delegate, tondũ ti mũcemanio wa kambuni ti ũkarũgamĩrĩre bamĩrĩ yanyu. Rĩu nĩ ndĩmwĩraga nĩ aragia ũru na ndĩmũririkanagia kaingĩ atige gũcokagĩra ũguo, no nĩ wega tũgoka tũrĩ ithuo tũrĩ ithuothe. Naguo nĩgetha ndĩkĩrie ndĩkiuge atĩrĩ, mwandĩki wa thimo oigaga atĩrĩrĩ, atĩ namo maũndũ marĩa mothe ũrenda gwĩka-rĩ, mamenyithagie Mwathani, nake na ũndũ wa wĩhokeku wake aromakinyanagĩria. Haleluya! Ndamwendithia kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, mũgacĩre na mũthereme nĩ tondũ wa kwĩrutĩra na kwĩheana nĩgetha tũrute wĩra wa Mwathani, tũkĩririkanaga ũndũ ũmwe, mũcara nĩ Ngai ũkaheana, ti niĩ na ti mũtungatĩri na ti ithe wa Kanjabi na arĩa angĩ. Mwathani nĩwe na mũcara waku. Bwana asifiwe. Ruta wĩra wa Ngai rĩu wĩna hinya wa mwĩrĩ, tondũ mũthenya nĩ ũgakinya na nĩ ũkorio atĩrĩrĩ, rĩrĩa warĩ na hinya wa mwĩrĩ rĩ, nĩ atĩa wekire? Bwana asifiwe. Ũrogĩa na hinya mwerũ ũkĩririkana atĩrĩrĩ, nĩ Mwathani wĩtanĩte twamũkanĩrie ũtungata ũyũ, nyũmba ya Ngai ĩthire heho, ĩgĩe rugarĩ, na ithuothe twĩgwatĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you mũno mũhunjia Michael nĩ gũtũrehera kiugo kĩa Mwathani na njĩra tũkũigua na tũkũrathimwo. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ tũtuĩke eki a kiugo kĩu, aigui na eki akĩo. Nĩgetha tũgoce Mwathani na mĩhothi itũ, tũkũina rwĩmbo Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio waku. Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio waku, nĩakũrĩra na itarĩ kĩene kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere ya thũmbĩ ya ũnjigĩrĩire ndaugaga mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha Geithia Ngai wakwa ikanũrĩre kuo ĩrĩa hinya ĩkũndongoria. Mwathani Ngai Baba, nĩ twathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwĩrĩte atĩ tũtigokae nyũmba yaku moko matheri. Na rĩu kĩondo gĩkĩ kĩnyitĩte indo iria andũ aku marehe magwathĩkĩire. Indo ici marehe Mwathani nĩ twaciamũrania na iria ingĩ matigia mĩhuko yao. Twahoya atĩ icio matigia mĩhuko yao na iria ciĩ bengi-inĩ ciao atĩ Ngai nĩ ũgũcirathima. Na nĩ tondũ wa ici maruta Mwathani, icio matigaria nĩ ũgũcirathima. Mawĩra mao marĩa marutaga o mũthenya, kana nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo, kana nĩ mawĩra ma kwĩyandĩka, biacara iria mahũraga na mĩgũnda ĩrĩa marĩmaga, Ngai nĩ ũgũtũrathimĩra maũndũ macio nĩ tondũ wa gwathĩka gwitũ. Ici twarehe gũkũ kanitha-inĩ Mwathani nĩgetha ithiĩ na mbere gũtheremithia wĩra waku Ngai, twacirehe na nĩ twacirehe kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩgetha ũciamũkĩre na ũcirathime igĩthiĩ kũruta wĩra waku. Nĩ tondũ wa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Thank you. Mwathani amũrathime mũno. Nĩ hau tũkinyĩte. Ihinda rĩrĩ ngwenda kũũria People's Warden oke nĩgetha atũhe matangatho. Tũmũkumie Jesu Kristo. Mwathani akumio. Haleluya. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ anjĩkĩte wega. Maũndũ marĩa twĩ namo ti maingĩ tondũ nĩ tũmahoeire na rĩu tũratiriha mweri ũyũ na nĩ tũkoretwo tũkĩhoya nĩ tondũ wamo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũthiĩ agĩtwĩkaga wega. Atumia othe kana atumia othe me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na matioete tũkandi tũrĩa tũheanagwo twa Mother Mercy marorio meke ũguo manengere Jane Mwangi thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ tondũ gĩthomo kĩu kĩngĩ mekũnengeraga Immaculate na Immaculate nĩ ndĩramuona ona gĩthomo gĩkĩ karibu Immaculate. No mũrute wĩra ũcio na Mama Caleb nĩ tondũ nĩ mũrakĩmenya ũrĩa gũgĩthiaga thĩinĩ wa Mothers Union. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ ũĩ kũhũra kayamba, kayamba, ndiũĩ kana andũ aingĩ nĩ mekũririkana kayamba, no kayamba gakĩrĩ oho na nĩ kahũragwo, na ũngĩthiĩ kanitha wa Catholic kayamba gekuo. Angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũĩ kũhũra kayamba karĩa kau, kayamba kau, mwĩtĩkĩre kuona mwarimũ witũ wa music na ndarama ĩrĩa ĩtagwo Congo, ĩtagwo kĩ? Congo, Conga drums. Mwamĩona ĩrĩa ĩinaga kũrĩa kwa mũbĩa ĩyo, mĩona ĩrĩa ĩhũragwo na rũhĩ ĩyo, angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ ũĩ ũhoro ũcio wa ndarama ĩyo, mwĩtĩkĩre kuona mwarimũ witũ nĩgetha tũgemie gĩthomo gitũ na gĩgakoragwo gĩkĩ gĩ kĩega ta ũguo gĩkĩ gĩ kĩega, githĩ tiguo ĩ? Ũguo angĩkorwo wĩ haha bwana Gĩtaũ nĩ ũroneka ta ũguo na rwĩmbo rũgakorwo rwĩ rwega mũno, koguo wone mwarimũ ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Confirmation classes no irathiĩ na mbere, angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ndũigĩrĩirwo moko, rĩu ũhoro ũcio wĩ kuo na nĩ tũhetwo dates cia rĩrĩa tũkaigĩrĩrwo moko. Wone evangelist witũ, na angĩkorwo mĩaka nĩ ĩthiangĩte, okorwo mĩaka nĩ ĩthiangĩte na ndũigĩrĩirwo moko, ndũkaigue guoya, ĩtĩkĩra kuona evangelist, mũbange ũhoro ũcio nake, ũrutwo o tũmaũndũ tũnini twa gũtũma ũthiĩ mbere, ũhĩtũkio kĩgerio na Ngai akorwo arĩ o mwega. Koguo evangelist thĩ ũhoro ũcio ti mwega, andũ moke na namba ya evangelist ĩ hau, wĩtĩkĩre kũmwarĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Cell 1 ũmũthĩ megũcemania kwa Pius. Cell 1 megũcemania mũcemanio wao wa mweri kwa Pius na tũgĩcemanie kuo tũtegũtĩra. Cell 2 nao nĩ megũcemania hall 1 na ndũkae gũgĩtĩra. Na rĩu cell 2 rĩu ithe wa Kanjabi tondũ ugaga ndirĩ ndakũhe kĩndũ, rĩu ndĩrenda gũkũhe member tondũ ugaga ndirĩ ndingĩkũhe kĩndũ, rĩu ndĩrenda gũkũhe cell na mũrata wakwa wĩtagwo Shiro. Shiro rũgama. Shiro nĩ mwarimũ kũrĩa Limuru Girls na Shiro twarutaga wĩra nake na Shiro tũkoretwo tũgĩka ũmiceni niĩ na Jennifer na nyina wa Annie na rĩu Shiro nĩ etĩkĩrĩte gũka, ta mũhũrĩre irũhĩ. Rĩu Shiro arutanaga mathabu na indo iria ciothe nditũ, maũndũ maya maritũ na chemistry na iũndũ icio nditũ. Rĩu Shiro nĩ twakũ welcome. Thĩinĩ wa cell number mũhũrĩre irũhĩ. Rĩu wĩ karibu, rĩu wĩ wa cell 2. Rĩu ithe wa Kanjabi, ndũkanakĩre andũ ndirĩ ndakũhe kĩndũ, na ũngĩkoiga ũguo andũ nĩ makamenya nĩ ndakũhe kĩndũ. Ithe ndiamũhe kĩndũ kĩega. Koguo rĩu ũkĩnyite mũndũ ũcio, rĩu cell 2 wona yora, ithe wa Kanjabi ndũgakĩnjigie. Na ndinahe cell 3. Na nĩ mũĩ kũu nĩkuo ingĩaheana. No ndaheana cell kĩ? Cell 2. Koguo mũgĩ na mũkĩrute wĩra wa Mwathani. Wĩra nĩ mũingĩ. Cell 4, mũtongoria wa cell 4 ndĩramuona. Rũgama. Mũtongoria wa cell 4. Ũcio nĩwe mũtongoria wa cell number 4. Na mũnyinyi, nĩ mũnyinyi wake? Kana nĩ nĩ treasurer? Secretary? Eh? Mũnini wake? Deputy, busi mama. Mwe mugaga ndiũĩ andũ. Rĩu ũcio nĩwe deputy. Ũcio nĩwe deputy wa kĩ? Wa cell number 4. Na nĩ maracemania ũmũthĩ. Acio nĩ maracemania ũmũthĩ na maũndũ marĩa mabangĩte ma mũthenya wa kiumia mũgoka nĩgetha muone. Niĩ nĩ nyonete no mũgoka ona inyuĩ muone. Karai thĩ. Thank you. Mũcemanie andũ a cell number 4 mũcemanie nĩ tondũ wa ũrĩa mũreka. Ũndũ ũcio ũngĩ, cell number 4 inyuĩ mũgakorwo na set piece. Tũkenda kũigua mĩgambo mĩega. Set piece iguai rwĩmbo rũu rwa araika igũrũ makĩinĩra Jesu. Ũguo tũigue tũcoke rĩu tũmahũrĩre rũhĩ. Na inyuĩ namba cell 3. Namba cell 3. Wĩ mũcamo ũtathiraga, wĩtũtanogaga, na mũheani ũtairaga ngoro. Rĩu makĩine macoke mathiome ũhoro ũcio ũthire, tũmahũrĩre rũhĩ tondũ rũu nĩ rwa kĩroho. Ithe tiguo ĩ? Na ndũngĩina rwa kĩroho wage gũthioma. Rĩu na inyuĩ cell 2. Na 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 ri ri na na na. Ni ni na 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 na. Ni na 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 ni na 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 na. Rĩu mũgĩtukania ũguo mũgĩtukania ũguo ithe wa Kanjabi kĩgamba tũkĩigue kũu rĩu tũcoke tũmũhũrĩre rũhĩ tũkene mũno. Nayo climax eh? Climax nĩ cell kĩ? Cell 1. Moke moige Zakayo Zakayo harũrũka. Rĩu mũgagĩũka muone kĩ? Zakayo akĩharũrũ akĩharũrũka. Mwathani arogocwo. Tũgakorwo na maũndũ mahana ũguo na mau no matemo ndeto ikuo mũthenya wa Sunday. Twarĩkia gwĩka ũguo twĩkĩre indo citũ thĩinĩ wa bahasha citũ tũke twĩre Mwathani nĩkĩ nĩ wega. Twĩkĩre indo citũ thĩinĩ wa bahasha tũke twĩre Mwathani nĩkĩ nĩ wega. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ na ũndũ wa kwĩra Mwathani nĩkĩ nĩ thengio. Na angĩkorwo ndũrĩ, ũgoka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩna people's warden na people's warden mwega ũtarĩ maũndũ maingĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu twarĩkia kuga ũguo, mweri kenda kiumia kĩu kĩrũmĩrĩire nĩ tũkabatithia andũ. Rĩu rĩu nĩ kũbatithia andũ tondũ andũ ũkai rĩu kũrĩ Mwathani. Mweri kenda ũkorwo na arũgamĩrĩri aku mũgoka haha tũkamũbatithia ũhoro ũcio ũgathiĩ wega. Koguo mweri kenda naguo nĩ kĩbatithio, na angĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie wone evangelist witũ, ciana na andũ agima, hĩndĩ ĩyo nĩ tũmabatithagia. Twarĩkia gwĩka ũguo twĩna maũndũ maingĩ mũno. Cell number 2 mweri 23 ithe wa Kanjabi, na nĩ kiumia gĩa gatatũ. Nĩ Sunday ya gatatũ kana nĩ ya kana? Eh? Nĩ Sunday ya kana ithe wa Kanjabi. Andũ a cell number 2 nĩ inyuĩ mũgatũtongoria maũndũ mo mothe, ona nĩ inyuĩ mũkaheana notices, na ithuĩ tũikare haha twĩ ma adjudicators tuone ũrĩa mũreka, tũgĩkaga atĩ ũcio nĩ ahunjia wega ũguo ũguo, tũheane remarks na Ngai akorwo arĩ o mwega. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na no wende evangelist kana pastoral team ĩgũcerere, no wone evangelist witũ nĩgetha oke gwaku wĩra-inĩ o harĩa hothe ũngĩmwĩta. Niĩ nĩ ndĩmwĩraga mokire gwakwa wĩra-inĩ na moka customer makĩhana ta mahingũrĩrwo. Niĩ ndimenyaga mahingũrĩirwo atĩa na nĩ ndahoete, no rĩrĩa mokire makĩanjĩrĩria customer ikĩanjia gũka, na nĩkĩo muonaga rĩu niĩ ndikoragwo na mathĩna maingĩ. Niĩ Ngai nĩ anjehereirie thĩna, rĩu niĩ thĩna ndikoragwo naguo. Our Wednesday midweek, Wednesday nĩ tũkoragwo na gĩthomo gũkũ na gĩkoragwo gĩ kĩega mũno. Kĩanjagĩrĩria thaa 4. Githĩ tiguo nyina wa Njoroge na nyina wa Daina? Nĩ tũkaga gĩthomo kĩu na nĩ gĩkoragwo gĩ kĩega na nyina wa Kanjabi na wakĩo. Gĩtirĩ andũ aingĩ no kĩ hinya mũingĩ. Gĩtirĩ andũ aingĩ, kĩ andũ ta ikũmi, 11, 11, no nĩ matũcindaga. He mwena matũcindaga. Mwĩtĩkĩre na ithuĩ twĩkĩrĩre, twĩkĩre kĩo. Gĩthomo kĩu kĩ hinya mũingĩ na ti wa nũndano. Mwĩtĩkĩre, mwĩtĩkĩre. Gũkaga nĩ kĩa andũ othe, mũgokaga. Gĩthomo kĩu nĩ gĩthomo kĩega. Angĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ na membership form, wĩtĩkĩre kuoya membership form nĩ tondũ wa tithe. Rĩu hau cirũ ũnyone, hau ti cero, hau nĩ niĩ. Ũnyone kana wone mũgũre, rĩu nĩgetha maũndũ maku, nĩgetha indo tũkarathimithia gũkũ, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa tũng'ethagĩra. Koguo mũke nĩgetha mũndũ oke na tithe yake. Angĩkorwo ndũrĩ na namba, wone mũgũre, ũihũrie form, nĩgetha ũhoro ũcio ũgagĩthiĩ wega. No kura kurĩte nĩguo Archdeacon aroiga, no gũtirĩ kĩndũ kĩmerete. Archdeacon aroiga no kura kurĩte, no gũtirĩ kĩndũ kĩmerete. Koguo angĩkorwo wĩ mũtanahĩre, no ũheane mũtu, no ũheane mbembe kana irio nyũmũ, ũhoro ũcio nĩ mwega na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na wĩna ciana kana mũndũ wanyu wa kanitha ũyũ na ikaraga nja ya bũrũri, nja ya bũrũri, arĩa me nja ya bũrũri, ciana citũ iria i citũ na cikaraga nja ya bũrũri, nĩ tũkwenda kũgĩa na kũmenya nĩ andũ aigana na ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũmakinyĩre, nĩgetha makamenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Amwe moigaga atĩrĩrĩ, mũkoragwo na maũndũ na mũtitwĩra, na mũtitwĩraga. Kũrĩ hinya mũingĩ mũno wĩna kũu nja kũrĩ ciana citũ, mwĩtĩkĩre tũheane marĩtwa macio nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũngĩmakinyĩra, nĩgetha tũgĩaka kanitha wa Ngai onao makoragwo marĩ a itemi kũruta wĩra ũcio. Thank you so very much. Na kwaya itũ nĩ thank you o rĩngĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na rĩu mũgagĩũkaga tene biũ nĩgetha mũgoka mũkahoya mũno nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Andũ a githĩ ti athaka? Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ngũmũhoya no ũyũ, nĩ muona haha hena ga step, rĩu mũmenye nĩ mwoima harĩa, mwĩ ha? Mwĩ haha igũrũ. O ũrĩa ũrathiĩ harĩa, ũmenye noguo ũtheru ũrabatarania. Ũtheru noguo ũreka atĩa? Ũrabatarania. Githĩ tiguo ĩ? Koguo kwaya itũ mwĩtĩkĩre na Ngai amũrathime, Ngai amũteithie, nĩgetha rĩrĩa twaruta igongona rĩa kũinĩra Mwathani rĩgakinyĩra Ngai witũ. Koguo Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nawe wĩ hau na nĩ ũkwenda kũma join, mũrango ũcio nĩ mũhingũre, no wone mũgũre na Mrs Chege, acio nĩo matongoragia ũhoro ũcio. Wĩtĩkĩre gwĩka ũguo na Ngai witũ amũrathime. Thank you, Ngai amwĩke wega. Njĩra tũkũigua Mwathani amũrathime. Maũndũ macio mothe nĩ maitũ na tũmeke ũrĩa magĩrĩire. Nĩ wariganĩrwo nĩ kũgweta Sunday school. Sunday school ndĩrona chair wayo e haha, e gũkũ, na nĩ njũĩ onao nĩ meharĩirie, ona arimũ nĩ ndĩramona gũkũ. Gũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kiumia. Inyuĩ mũhetwo choice, ũrĩa wothe mũkenda gwĩka, mwarimũ mũgeka, nĩ njũĩ nĩ mũgatũ surprise. Rekei tũrũgame nĩgetha tũhoe, tondũ nĩ tũrekia gĩthomo gitũ. Mwathani amũrathime na amũhe wiki njega ĩna ũhotani ĩuhĩire wega wa Mwathani. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ũtũgegagia Ngai, na ũndũ wa irathimo iria Mwathani ũtũrathimaga nacio, na maũndũ marĩa Mwathani Ngai Ithe witũ ũtwĩkaga Ngai. No tondũ tũrĩ andũ rĩmwe nĩ tũtetaga na tũkaga kuona wega waku na maũndũ macio maingĩ mũno ũkoragwo ũtwĩkĩte, na ũgekĩra families citũ na arata aitũ na kanitha waku na bũrũri witũ Ngai. Tũteithie kuonaga maũndũ macio Mwathani, nĩgetha tũgakũgocaga na tũgagũcokagĩria ngatho. Tũha kiumia kĩega Ngai, kiumia kĩihũrĩtwo nĩ thayũ waku na wega waku na ũhotani waku Ngai. Twahoya gũthiĩ nawe Mwathani, angĩkorwo ndũgũthiĩ na ithuĩ Mwathani, no tuge ta Musa na ciana cia Isiraeli atĩ tũtikuma haha Ngai. No nĩ tũĩ atĩ rũciũ rwitũ Ngai Nĩ ũrega nĩ tondũ nĩwe wĩna ruo. Gĩtũrathime ithuothe famĩlĩ yothe ya All Saints. Ona arĩa matanoka mwathani ũmarathime. No mekage wega na Ngai ũkage gũtũrora. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Wega. Amen. Ũngĩmenyana na Jesu. Mwathani amũrathime na mũgĩe na wiki njega. Ũngĩmenyana na Jesu, ũnyitane moko nake, ona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesu wamũmenya, we wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya wamenyana nake ki, ũkĩone gĩkeno gĩake, gĩkĩrathimo gĩake nakĩo, one kĩrathimo ũmenyana nake, wamũmenya, nawe wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩone nake.